Thutha wa guthiururuka kaunti-ini ciothe micemani-ini ya thayu na kuhoera bururi, atongoria a ndini rungu rwa gikundi gia kibururi kia mahoya maugite wira wao nduri urarikirira. Tunawasalimia. Which language do you want? Matongoretio ni Apostle John Kimani William. Atongoria aya maumana giikaro kia mwanya gubanga uria megutwarithia na mbere micemanio yao ya thayu mweri umwe mbere ya githurano kinene. Atongoria kanitha ni twagirirwo ni gutongoria andu aitu na makanitha maitu na bururi wi wothe kutongoria nigetha tuhoere bururi witu na nigetha bururi witu utuike wa kugia na thayu mbere ya githurano, hindi ya githurano na thutha wa githurano. Gaturu kohoro ka micemanio ino ni igongona ria mahoya riria rihaririirio muthia-ini wa mweri uyu. Na mahoya magako guku mucii wa Nairobi kuria Kasarani Stadium mweri 28 na 29 na mweri 30 mweri wa mugwanja. No mweri 31 ni tugacemania gwako gwi Sunday kuma thaa 8 neyo igakorwo climax ya mucemanio ucio. Atongoria aya nimoritie atongoria a kiuteti aria mari na matanya ma guthurwo ituro-ini itiganite kurongoreria maundu maria mangiguna Kenya, makiuga matiranyita mbaru maundu maria ni mugaru na witikio wao. Umwe wao aririendekithia ri umwe wa huraniria gituro kia president uria ukoretwo agitugeria urimi no huthiri wa vangi. I think the stand of the church as far as that is concerned is very simple. Yes. It is no to legislation of marijuana. It is no to selling an agenda that will actually affect the younger generation. Yeah. We are calling all Kenyans to be peaceful. Everybody maintain peace. The politicians, the Kenyans, and also the media, make sure whatever you say, whatever you do is not going to cause any kind of tension. Kungi nakuo kaunti-ini ya Nyandarua muingi wa bururi na makiria andu ethi ni mathingatitwo bata wa gwithema kuhurithanio na mithingi ya kiuteti ni atongoria na ateti aria maramatha iturwa ngurani. Muthikabu munene wa kanitha wa GGC Bishop Rahab Gatonye akiuga ni uhoro wa kieha kuona atongoria a kiuteti makoretwo na mutugo wa kuhuthira andu ethi gutumura ngahia hindi ya ithurano na gucoka kumatiga thina-ini. Tukorwo tugiciria atiriri tondu ni mwahitania na mundu uria muriganitie ri na mundu ucio acoka uria gutuika governor atuike, uria gutuika senator atuike, uria gutuika MP atuike, na riu uguo marikia gutuika ri we watigwo o kou mwena mundu ucio muratihanagia. Ni ingiuga rita riri tugie na ugi muno ndugetikire kwariria mundu uria mwinake uruto no we mugutigwo nake. Mwena-ini wake seneta wa Nyandarua Mwangi wa Githiomi ni oritie ikari guthuthuria atongoria aria mena ritana ria utongoria thiini wao na guteaniria aria makoretwo makiingira uteti-ini niguo kuhingia mabataro mao kiumbe. Kuma governor, senator, women rep, tuthure andu mangihota gutongoria kirindi kia Nyandarua niguo giteithike. Handu-ini ha Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi.